Zaku ti muini ndari handu arokanira na wini wakwa uguo ndangioka njira ati wanja voko ino ni waina wana tiga kwandikirwa ndangioka anjerethere ati wanja ati ni waina rwimbo rwene agarwa u nini who is Zaku. Gatho cio mwanya mwiroreri wa Kuroria TV gakunyitogani muthenya wa umuthi nie njitagwo Jojo wa Kamau na ndimona wa Zabezi na tuna mundu witwo Wanja Salim mtoto wa Kiambu na makiria mothe ne gukeraniria nake anjirire muthenya umuthi no mwaka tugiuke guku tukirore maundu ria magikaire amu ground iragethio na mbere ikinyitanaga no arakinjira we ndaragwa na murugamo wake ni umwe ndagutiga gwitwo Wanja Salim mtoto wa Kiambu. Karibu sana Wanja. Asante sana. Thank you muno. Ndagera gukuona. Turegaire gatene. Gatene and you look so beautiful. Thank you so much. Wow, thira gato. Ni kuria wega. Na kwendwo muno. Eni wega. Eni. Thank you muno. Na ntoke na makiria mothe tukimenye ukoretwo hana atia. Nigoretwo ndi mwega. Tiga no maundu makingoro guo ri. Nigoro ndirio fine, thank you. Musically yaku na nyimbo ciaku so far ugiwa ndo maracia mukira na njira hana atia. Njira nene. Ungiona rwimbo rwaku rugitire ndire ndumenye ya andu thiete. Yes. Okay, icikui na nigoda tugithio kahora kahora. Ndronire juzi muracamanirie na Honorable Moses Kuria wa CS na murakire na andu angi hau uguo Kangoma kumana hihi na rwimbo rero akiriho controversial no tukenda kumenya hihi ni iriku ciakeririo haria tondu andu ingi matiakimenyire ithe no mbica twakionire. Okay, twathire kure kwa Moses Kuria na kindu gwekitwo ni Mbote Njogu watumitwo anjethe ethe Kangoma na ethe MC Zaku. Tugikinya ku nie Mbote njirie ni uretho ni Moses Kuria dio Kangoma eho kana Zaku eho kana ueho so atumwo ri riu atuhuririo mundu kithiake so ni ndakinyire nginya mbere yao na tugikinya ku ri twakinya ithuothe Moses Kuria he undu augire ndenda Wanja we na Kangoma munine ndeto iriku ici ci social media na tukinina na gugituika he na undu ungikika ati nie na Kangoma tuine collab rugano ruthire gwatuika guo ri ndonire Zaku akihana tararegana no horo ucio na Moses Kuria akimwira atiriri ndeto ino no nginya ithi na mbere no haure Moses Kuria ni augire ni arirugamagira rwimbo rwa Kangoma akiina rwimbo rwake ni we arirugamagira audio na video o rwimbo nigetha atige kwendia nyimbo anyita ni ugire uguo na gicoka akiuga turugurie rwimbo no kuruguria hau ha kuruguria rwimbo ri gutire mundu wa wenda gwitikanira no horo ucio tondu one thing muthuri uyu gwetwo Zaku ni ahurite aini na njira nene muno of which riu hatiri handu na Kangoma ni acambia andu na ndeto iria ahetwo tondu reke njuge ndeto iria Kangoma afinditwo ni andu aria mamufindite ndeto ri ti ndeto ciama uria njui nie tondu nie njui ati nie ni twathire tukirikanira na Kangoma na rwimbo rwake uria twarikanire nake na kiria ndamurihire ri nikio twarikanire no ugicoka mundu acokia kugaruruke ri mundu agicoka kugaruruke ri ni ukumenya ona ndeto icio ingi ciacio angiaritie ri ni cia maheni so nie ndingitikia Kangoma ndagika ona iriku ona imwe no andu mariganirwo ati nie ndingithura Kangoma ateithike tondu ona twanageria ti ati tutire twageria twanageria nigetha ndimumenye ri ndendire kumumenya mikarire yake no ri ikarite na mundu ucio ni mundu nginya kuhuragira thimu agakwira Wanja ndirenda guka Nairobi guikara Nairobi umutumagira fare agatira rucine ruu koguo before ni mwambite gukorwo na miero na mugakorwo na giikaro nake ni twambite tugakorwo na akahuragira thimu Wanja ndirenda guka Nairobi kwambata Nairobi ukamuikiria fare ya guka Nairobi akaga gukinya Nairobi uguo ri ko mundu ucio ni wakwenda guteithika no ateithike na mundu ucio ni mundu tondu ni tumui muno ri ni mundu nyua njohi kuma rucine nginya hwaini yes ena creativity thiini wake wanyita ena creativity thiini wake na ni mutungi wa nyimbo woma ni ma ndirarega nie ndakindungiire nyimbo nyingi tondu no ruu rumwe rwa wakinya mere tondu ici andu makimenyete na nyimbo ciakwa nditungiire riu ngienda kuga atiriri Kangoma ri no angenda guteithika ni andu mamenya ndu kana ni rehab gutwarwo kana niku tondu
ka andu matoi wa Kangoma ni ati muthuri ucio angenyua njohi hari kaundu kahigukaga haha no arie maundu maingi andu yani ahanaga ta mundu weka atia wahinguka handu. Yes, wahinguka handu. Yes, we ni anyuaga muno. Uguo no ngienda kumuteithia. Ono ngienda kumuteithia atia? No ari mess. Okay. Yeah. Wanjagurie ni gukoretwo tuna haro nyingi na andu makeuria mashabiki kuma karigwa atiriri nikio hindi no wanja kai niki kirathi na mbere mbere kwa atiriri hindi ria uragerio magerio-ini maingi hindi ria wagerio magerio-ini maingi niguo thu cingihaga no uguo hindi ria wakora wina ndindikano ya andu na njukumano ukeyumia ta wa kairitu ni tukwaga ngode umitie ta wa kairitu na tetike andu ndiraria andu makauga ni pride, but this is not pride. Kororia, this is not pride. Ni njaragia kiria kingoro koro andu aria manjuri ni moi wanja no. So mundu wothe urenda kuthi kwaria hari ati oru wakwa kana ugi ati ngaki wanja hana ri mimi najijua ama ni ndiui na arata kwa othe aria mandirigiceirie ni manjui no mundu wakuga ati ndina pride hau ni uhititie muno. Ni ndiraruta wira wakwa uria Ngai aheire anjiria waga kurutithia kiheo giaku wira ni ngugutunya na riu to ndirenda gugitunywo kiheo tingiine biu ni watu waina muno waina uria ndiraina muno noguo Ngai arakena tondu kiheo kiu aheire nyine ingicoka njikete nyingi ni gukoragwo thino ni kuri mwandiki na ni kuri muini kwandikirwo rwimbo kari uru ti uru kwandikirwo rwimbo wine ti uru na andu matuire mandikirwo nyimbo no ruru roho anja ni rwarehe njikaikanio tondu he handu ndirathi ni kugwetetwo andu ingi manandikirwo nyimbo no ndi ndona ngucanio uguo ungiona andu maragusukuma ri maragusukuma ni andu maragwetha. Yeah. Haya Anthony ningi riu muma kora kwa Moses Kuria ntonire igongona ria Kangoma ni ria watirio na tona ria council na kuragituika kwi andu maragithire handu marakiuga ati igongona riu tigathi na mbere hihi no we utari kana we ni we niki kiragithire na mbere ni ndioi no undu mwe njui ni ati muini angihutio mahutio aini othe nanyita uguo mekuhutia Wanjasali mahutie Joyce wa mama mahutie Samido mahutie muini uria ungi Gatutura mahutie Ngaruya mahutie muini wothe muini ni muini na muini ndendaga muini wa wakihutio uguo igongona riu ria bangwo ri ni kwahanie ta kwina undu no nyita he muini wao muhutie na he kuingira he na mundu uyu na niwe utumite kaundu gaka ka happenire no nginya igongona riu ringira haraganire. Yeah. Wanja he kindu twirigirire kuma kuri egera thaici wangora haha ri ni rwimbo rungi ndirashuti niguo ni rwimbo rungi ndirashuti tondu gutuikaga urutithie kiheo wira na niguo ndireka na tondu ndikwenda gutunywo kiheo kiu ni Ngai ri ni kuina no menya riu maita maingi andu makiona mundu aikara for a long time utariricite ringi mundu ni akoragwo ringi na challenges ringi cia bia cia ki but ni ndina ndu ringi me thutha wakwa muno marugamite na wanja fiu makanja wanja turenda record audio sawa maja ndirenda nyamu yo no nginya nyitirirwo video ni sawa nigugicoka njage kuina niki na ndina ndu me thutha wakwa lazima. Yeah. Haya mundu gwitwo MC Zaku ni akoretwo muno akiari horo waku na niho gwenda turikiririe ungenda kumwira ati aria ri nikieka aria he handu ahutia kirondo ni aria kwaria ni kwaria ekwaria coke akire kaundu kau gathia thiku ino imwe mukariririe mucoke mukire wanja tigwo ario wanja riu ni MC Zaku ndari handu angiukira maica-ini makwa ona ndire handu ingimwikira meciria-ini makwa. In fact ni tiga mundu ahurira thimu Zaku ni arie who is Zaku his timoini Zaku timoini ndari handu arokanira na wini wakwa uguo ndangiuka njira ati wanja voko eno ni waina wana tiga kwandikirwo ndangiuka anjerethere ati wanja ati ni waina rwimbo rwene ngarwau nini who is Zaku timoini so ndafati gukorwo ki interfere na maisha makwa ko ni muini tari mundu gathe wanjeria njire na wanja rwimbo ru ni urainire off key aga kana Gatutura njira ati wanja ni urainire hau ni go understand ni go hau wanja ona nduri na akiri wanyita but Zaku timoini Zaku ni buroga Zaku ni mundu wa yani ni mundu utumitwo na ni murihe wega nwanyita ni mundu murihe wega
nĩ mũndũ mũrĩhe wega tondu nguga nĩ mũrĩhe wega tondu umenye aini amwe tukorwo nao no makorwo magĩthi gũtwara ndeto irĩkũ thũ cia wĩini witũ no makorwo magĩthi gũtwara ndeto irĩkũ eno kuri o Zaku no makoragwo me haria magathi makamũrĩha makamwĩra atĩrĩrĩ Zaku finya hapo Wanja Sari ni kama anachipuka sana chomoa mathie makarĩrĩria ndeto icio thikũ igĩrĩ ndeto icio igathira Wanja nyingĩ agatigwo agĩtirendi TikTok niĩ ngatirendi na ni rwĩmbo rwakwa rũgathonga niĩ ngĩrĩ Who is Zaku? Iyo nĩ meria ya mũndũ witũ Wanja Sari arĩria macambĩki aku haria niĩ rĩ ngwĩra macambĩki makwa niĩ ndĩmwendete mũno arĩa manyendete na arĩa matanyendete niĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai ngamwĩra mũtũre mũno nĩgetha muone ngĩrathimo Ngai eho. Thank you. Ndaigana tũkwaria na mũndũ ũrĩa ũcutagĩra Wanja Sari producer Kevo kwĩrĩria na haha ũguo nake nĩguo agĩtwarĩrie ndagĩka igĩrĩ agĩtwĩre meharĩte kwĩrwo atĩa Kevo? Mimi niko chonjo. Gũtirĩ na ũru. Gwatuĩka we nĩ ũracutire nyĩmbo ciothe cia wasanii a gospel na mũgithi ndenda warĩrie andũ harĩa ũguo. Wa mbere nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũhe kĩheo gĩkĩ. As you can see to shoot we are trying to do something. Na ũndũ ũrĩa ingiuga it's been a journey. Tete ndokerire mũthenya ũmwe ngĩkora atĩ hau ũguo nĩguo ndĩreka. No nĩ nyendete gũthikĩrĩria mũini na gũthikĩrĩria kĩrĩa arenda. Nĩ rwĩmbo ti rwakwa. Na ti rwa mũini rwĩmbo nĩ rwanyu nĩ rwa mashabiki so you have to give them the best. Haya Kevo kũrĩ mũini wothe ũrenda gũkorwo agĩgũkinyĩra kwĩ mũini wothe ũrenda gũkorwo agĩcutĩra kũrĩ andũ moigaga hihi Kevo rĩngĩ aracutĩra wasanii arĩa me igũrũ tũtarĩrie kidogo kana we nĩ ũthutukanagia? Wa mbere na Ngai nĩ mũira niĩ ndithutũkanagia gĩkũyũ kidogo ndicagũraga tondũ ona ndiacagũrirwo. Someone believed in me and someone believed in what I can do, what I could do. Na finally Ngai akĩndeithia. Ndanahũrĩra wasanii maigana ona matoĩkaine maybe by then they were trying to do something. They were trying to be upcoming. But now they are big artists. The likes of akina Ngethe Steve, akina Stan Rangers, akina Bioaso so bigiuga ate he muini ate thutukanagia ate muini munene. And in fact ni njugaga gutire muini munene na gutire muini munini. Aya ndindo tuhe namba yaku ya thimu ni undu wa mundu othe ngĩgũbatara na hotu mere ni hũraga nginya mbica ni wikaga videography mohiki-inĩ rũracio kũndũ guothe tuhe namba yaku ya thimu. Okay, apart from video shoots na directing kana script writing ya music ndajetie de event planner and organizer na kuhora events na bado I still do the same. You know kile tugeragia no ku diversify what you do. Na mũndũ eno hiki uthoni ratio kana ke na even music you can get to me through 0719 729 005 na namba hiyo ni ya biashara. Ni ya biashara. Thank you so much. Twake na muno. Asante sana. Nijitagwo Jojo wa Kamau tucemanie video-inĩ wengi. Bye bye.